Uthite na mbere na kwirorera Kiheo TV ni tugukirite kaida gatari kuraya ni tutanyite gukorwo twina mugeni witu wa mwanya muno rucine tukimurika maundu matiganite megi ohoro wigie thina wa na ukia ohoro wigie poverty and mental illness akoragwo ari counselor na gwito Yvonne wetu na kirucine ro muthenya wa mothe thini wa tafurira ya gugithereruka ari mandi ya mbere ni mandi njeru shua tutire tuona mandi gitena teno njega na nikatwe na kirucine na ndeta nyabe ndemwe kamweke akunyitio ugeni na tobe tumire happy new month. Karibu sana. Thank you Mwana Francis. Ndirenda kugeithia mwiroreri wa Kiheo TV kwa maritwa njitagwo Yvonne Mutuko na nindirakenerera Ngai ati twi mweri emwe wa kenda 2025 gutire twakorwo na mweri ungi toyo mwaka uyu ona Monday tutire twakorwo eno ni Monday njeru ni Monday njeru na nindirera Ngai thengio ni gutuma tone muthenya uyu ni gatho cia mwanya muno Yvonne kuri na maundu maingi muno makoretwo makihanika kuma tene twanakorwo tukigwo horo wigi poverty horo wigi ukia na tukaigwo bururi-ini witu wa Kenya ukiurathi na mbere na gukorwo wabatite umaskini ati kwina andu matarona irio cia muthenya kwina andu manyita mbeca wira uria munene mararuta ni wira wa gwetha wira wira wao ni gwetha wira. You can imagine. So aikoro ni wira mararuta wa gwetha wira ri kugo hwaini ni kuga ati matigokorwo mena mbeca tondu matire na irio cia kuria ciana cirathoma gutire na mai kwina jigas nona na ndio niki gitumaga atiria gwatuika kwina umaskini muingi nginya tutambi ni tukaga andu makareo ni gogo ni andu makareo ni nda chawa andu magakorwo ti atheru ona methamba matigite kaundu uguo you see ndio umaskini ndio guthiaga te umaskini na thuya umaskini na da ya gogoni yes no tode gutaukiro tondu at least na ni gutuke hari horo wigie meshiria riria we na umaskini muingi atapa bado kuna challenge Francis ndungikoro ati wina niwagite mbeca no gakorwo hakiri cie sawa ni ta ukigwa kwa wi muhutu ngwire Francis eterera Ngai gutire Ngai ungiona hau kogwo ni the same way wina toga umaskini na gikuyu ni ukia wina ukia mathina ma meciria no muhaka makwandame u tondu uririkane njugaga wina ukia wina stress mathina magufuatite u tondu urageria gucaria irio ukaririkana na nduri na hinya wa gutembea ona guthio ko ni mugunda ukora ikara gicagi kana guthie kwa neighbor kumwira ndukindeithie na kamutu ciana irie kana ona gucaria wira ndio kana Francis nyore wagia ndorete example yaku ni njega we muthuri wa mundu we baba wa mundu ndorete ndorihite nyumba ciana ciaku ni ciragubatara no menye mwana onaga ithe ta Ngai wa keri tondu ndetikitie no wage sure ndio kana ni uri wona ciana cigithaka ciri nini at that small age macogothana amwiraga ni ndathii kwira baba witu ona baba witu no ahure baba wanyu kogwo no imagine giteo kana haria mwana ucio akuigete arafu uramwira nduri mathina ma meciria megugufuata u tondu ni wagite irio ni wagite school fees ni wagite ki everything irritates you ona mundu agikugeithia igua atonge muringo mwikie na kuria ona mundu angikuhunjiria Jesu rigagwo riu uyu niki aranjira okay na ria gwatuika andu mari thini wokia poverty thini wa umaskini ringi ni ta mathina mariku ma meciria niguo mundu ikara akimenya ucio reke ngwire ni undu atari ni undu ena umaskini mwingi nikio behave uguo na ndaremenya kuri kindu okay an example no ria waheana kuri kindu twitaga bipolar ugakora bipolar ngukwira atia thaici tukiaria nawe wi sawa hakinya thaingi ukahina toraguruka tondu na maundu ndio kana ni urona mundu ndeto iria araria kana maundu maria areka kuga ai uyu ndari sawa It is very opposite.
ukimurora uko ni Francis ukaga na Francis kiroko we sawa hakinya tha ingĩ ndeto iria araheana kuga anga mũndũ ũyũ na gĩkũyũ andũ mugaga nĩ atigĩtie matherũka kadhaa anga mũndũ ũyũ harĩ handũ ararekia raini nĩ atigĩtie kanyama we okay na rigi Yvonne tũngĩrora twana na andũ agima nĩguo twana ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaffectwo twana tũrĩa twĩ aciari nĩ mena umaskini nĩguo na mamu wakire na umaskini nĩguo na kule maraikara ni mahali kuchochole nona ona tutekugweta matura magoku Nairobi tukui andu makorwo maikarite na kundu gutari kwegona hanini nĩguo uria twana tugutwika affected mentally ni same no uria andu agima megutwika affected mentally it is a yes and no question he psychology kuri kindu twitaga nature versus nurture kuri haria ungirererwo hatuike ukorwo wina ka behavior kana tuge no example ya metheno mwana uyu akurire haha na heno ngi akurire haha ono ngi mahe githomo the same matigukorwo the same tugaga atia na gikuyu kana na githweri roho ya kijiji o mundu ni ari karoho kamufuataga gakwao even in psychology nikyo turauga kuri kindu twitaga nature versus nurture nature ni ati ithuothe ni tuciareirwo Nairobi no nurture uria urarete mwana wa mbere kana wa keri in the same environment ni very different kuri kindu twitaga adaptation na nguheana example ya nyenje cockroach tuge nyenje ici cie riko-ini riaku ndaora huthire mwe generation ya mbere ya nyenje icio ni cikuigua ndawa iyo uhure ndawa iyo after mweri tondu nyenje icio ni ciciaranite kuri iria itegukua tondu already ni ci adaptate the same way yukaga kurera mwana criteria area warera mwana ucio kuri uria onangiko wa murera na thina ne ku adapt uyu ungi wa keri kona magai guku ndika ni urona to video to TikTok to ciana tuthondeketwo na AI akorio niki urarira akuga ni ndirendaga guciarwo guku ona ni ndona aciari akwa matire mbeca mujokie na gaciarwo ni kungi Jaro in another way not this family kogo nigo ndiroga atiriri when it comes to nature versus nurture na adaptation nginya mwana wa mbere umurerere haha na wa keri megukorwo andu tofauti kogo nigo ndoga kiuria giaku it is a yes and no question kuri mundu ungirerwo ni thina muno amenyere adapt na sorry to give this example nigo wonaga atiriri thaigiona ciana tuge cie thukuru ni national school mundu uria wina thina muno niwo thomaga muno uyu umite family ya mena mbeca ni aretwo kama ni aretwo ka baba onaga maundu mothe me sawa no uyu aririkana hari umite akauga aca haha ni nie na ngai wakwa okay na sometimes rigi kwina andu makoragwo mena mathire debt crisis ohoro wigie unemployment mundu ndari na wira na maundu mangi matiganite na muno tohoro wigie thire ukiana thire maundu mano matume mundu agakorwo ena thina wa meciria mundu gukorwo ena thire kindu funny na ona ti funny ndio retwa riria ingeriga ona Biblia-ini debt and wealth is inherited ndio ingita ukwatia na gikuyu ungirora mundu ta Bible-ini tungithie generation ya Abraham kana King David ati kuri mathire kana mathina inheritire na kuri wealth kana utonga bado inheritire same way yukaga kuri ithue aria twi thino debt is inherited, wealth is inherited. Na hari kindu scientists thaici mareta quantum leap. Ukona mundu ni arari na gathina o rimwe ni umira. Ameomoka.
They njugaga maundu maingi ni spiritual. I don't want to get into the spiritual counseling bit of it. No maundu mangi ungigeria gutaukwo no uremwo. Niguo okay, reke huti hanini. Hoka he spiritual counseling. Kore kendo in psychology twitaga ni kore spiritual counseling, ni kore psychospiritual, na ni kore the counseling bit of it. Ndio kana ni dago tukania. Twe hamwe. Oka ni dago tukania jera ni ngugeria gugutariria. An example, reke divert hanini. Toka he genetics. Yeah. Na example ya genetics iguka if nona kama irado mahikanie walk into this psychospiritual bit na genetics twanyitithania kama irado mahikanie daige nijeraga nona uri andu mugaga eka DNA toka he psychology daige ni twiraga mundu kama irohike and it was there in the tradition rora family no kana andu ni magurukaga. Hey. Tu nimegwetekera kuga tariu aikoro ni mundu urenda kumuhikira ri. Ungimuria ni egwetekera kuga kana kwanyu ni kuri ka history ka ukado gukoro mena thina wa meciria. Riu nigo ndugatirire. Na wewe ketu wewe ucheze tu wewe kama wewe. Na nikio kwira gwatirire kana ni shosho wajirire, I don't know if it is right or wrong. Ajire ungikathie ku introduce kwa mundu ni arageria neighbor hanini. Ukamenya family no ndiroke hina atia. Aya, let me go back to kiria ngugaga into the psychospiritual bit and the spiritual bit and the genetics part. Niguo one thaige inheritance. Maundu mangi ni spiritual as much as ndiraria data counselor kana psychologist. Hoka he DNA kana maundu biological. Nitwiraga mundu twambe tuke mweno uyu wa ndagitari mundu ni eragorora resource factor iyo ni tukaririria hindi ingi mundu ni eragorora thakame yaku but into the niguo wone where poverty and wealth yukagira thaingi mundu Francis ni eragwo atiriri rora ka history rora riri kana family ino ni gurukaga na toka he psychology toka he na me psychology ni kumenya uria mundu ari kure kindu twitaga niki kingi tumuguruke reasons for someone getting mad kindu kia mbere gikoragwo genetics and family DNA kogo amaguka maitu thairia mugaga ni ndariganirwo ritwa riu no thairia during courtship ni matumaga andu mathie magachunguze even scientifically eho Nikore history of madness, nikore genetics. Aya, toka he psychospiritual. Nijo inoga mwiroreri riu niekona uyu ni adukania few. But I don't like getting into the spiritual bit. Niekona uyu riu ni atutukania few. Woka he maundu tamacio kore in the spiritual realm in psychology. Francis no ukinye oke hado. Ukore family ino ikinyaga kuona mbeca milioni 2 ndungikiria hau. Okay. Nona ha he psychology toga he na ka history of madness. Na nigoto mado hado mathie meke ka research. Twathie breakini. Nitugaga atiriri wealth is spiritual. Where relationship yaku na mbeca ni iriku. Francis no ibasha ni ciaragirio. Jua cionagio rio. Ndi sikukiaririo. Hari handu ni ndete gwika research. Hari handu ndirathomaga atiriri. Mbeca cingioka gwaku ni cikwaragiria. Mbeca mungihitania na mbeca ni cikwaragiria na cigithie ni cikwaragiria. Cigukira citigacoka kana. Yes. Okay. Kore ka behavior he umuthe githomo kia umuthe ni kiarito hahanini. Direkaga research ngona atiriri. Turaredio mbeca. We are talking about poverty and mental health.
no nĩ njũĩ gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩaritũha hanini. Ndirathomaga handũ infidelity nĩ andũ mahikanĩtie ũndũ ũmwe akahĩtĩrio ũngĩ agathiĩ nja wa kĩhiko. Do you know that psychologically kana spiritually nĩ affectagi ciana ciaku? Affectagi ciana ciaku atĩrĩrĩ, ciana ciaku nĩ ciambagĩrĩria kũrwara. Tondũ nĩ wathiĩ nja wa kĩhiko, your sons and daughters pay for that. The same way when it comes to money, toka he psychospirituality. Kore mũndũ mũngĩnyitana nake, otonge no otonge biũ. Oko ndũrĩ wahikania. Kore mũndũ mũngĩnyitana nake, ũthĩne nginya ũragie Ngai no wakũrogire. Okay. Ndĩgwa kĩhenjia gĩtheka. Nĩguo ndũga atĩrĩrĩ. And that's why we're saying, maũndũ mangĩ, when it comes to mbeca na mental health, ndũngĩtiga spirituality hena. Ndinoga Christianity. Spirituality. Okay. Ndĩrenda twambe twĩkĩrie. Wona twacokere na ngona tũtiĩrĩkio mũthĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩaritũha. Na wona tũkwamba gwĩkĩrĩrwo hanini, wona twacokere nĩ gũtwĩra situation ĩrĩa mũndũ arĩ, neighborhood, your man neighbors, nona, kana no matũme your mental well-being worsen. Atĩ we harĩ ũrĩ, nĩ haratũma gũkagĩa na mathĩna maingĩ mũno ma meciria. Nĩ wona twacokereria tũrĩ na Yvonne akoragwo arĩ counselor. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũkĩa, ũhoro wĩgiĩ thĩna umasikini na ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma meciria. We gũtuĩka atĩ we ona ndũrona irio cia kũigana, nĩ gũkorwo wĩna thĩna wa meciria. Andũ aingĩ arĩa tũkoragwo tũgĩtũngana nao gũkũ barabara-inĩ rĩngĩ nĩ marwarire mathĩna ma meciria, nĩ masonko. Moimĩte kwĩ masonko, aciarĩrwo nĩ masonko, kana ũngĩbuatwo kũigua aciari ao no maskini tu hohe hahe. Haya, niwona twacokereria twambe twĩkire tũrĩ na Yvonne akoragwo arĩ counselor. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Rĩkoretwo rĩrĩ itĩna rĩega rĩrĩa ithuĩ Kĩheo TV tũtwaranĩte nawe, ikinya gwa ikinya tũgakinyũkithania, tũgĩkũrehera tabarĩra itiganĩte cia gũgũcanjamũra, gũkũnora na gũkũhingũra maitho maũndũ-inĩ matiganĩte, tũnyitĩrĩire muoroto witũ mũnene wa gũkũhe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Na tondũ nĩ o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa, Kĩheo TV nĩ tũgarũrĩire ikinya nĩguo kwagĩrithia ũmemerekia witũ, mogarũrũku merũ makĩrehe ũthiũ mwerũ wa tabarĩra citũ itiganĩte. Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ, ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 789804 0795 789804
kana email ito niyo info@keheotv.co.ke. Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investire miaka iyo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime moke magukua indo ciaku ungika atia kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege tatengera kuria gwa Kimuma Engineering System umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho ni makoragwo na electric fence materials razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system eira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na ni makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinya ka remote oguo wira ni muingi tawa gutinda kungangana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno. Nduka ciao cikuria Nairobi CBD macamaniro-ini ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao hau Nyandarua House ground floor. Nduka wengi yao area kou Nyandarua House second floor room 204. Nduka wengi haria Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kuria Kasarani ni haria Max Plaza kongetharira na Kasarani police station. Ona kana no macarie na thimo 0793494949 kana 0793949494 kana 0793595959. Gitira wira waku na CCTV cameras kuma Kimuma Engineering System. Twaririe ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ngatho cia mwanya ni twacokereria na Yvonne ndona topic ni ndaihu muno eno ndio kana tukurikio mothe tondu andu ni marathi na mbere nkorwo magithimite mundu wino kia ni mundu hana atia ndakoro ndakuria haria mundu araikara nona ringi na kwaga kwamukira motungata maria mogima wa mwiri kwaga kwamukira motungata ma thukuru kwaga gukorwo kiamukira motungata ma mai matheru mairio njega nona ma balanced diet undu no korwo ki worsen mental well-being ya mundu mundu no akorwo agituika affected tondu riri tuge example mundu uyu ona ndoi thibitari hina atia arwarai ndari na mbeca cia guthie thibitari ena thina uyu kuma hau ugakorwo uyu ungi ndarite irio ena malnutrition meciria make ndio kana Francis ni uri wathie handu tutikuga ni ha just anywhere oko ni uri uma comfort zone yaku ukauga reke umuthi thie handu nyoni ino menya ndocio makonagira kuria ona wikirite nguo cihinata ni muga uyu ti witu yes tondu ona sura yaku kana ona uria wikirite ona wageria ku blend in tao it is not the same na thaingi ni gotroga atiriri ti kwenda kwao but circumstances na nikio ndoga atiriri when it comes to mental health maundu maingi muno no machangie tondu mundu uyu ndarathie thibitari ndari ona access to better education nioi nona thairia kwari na bit of free education hau uguo niguo mundu ahotaga nginya mwana ucio akahota kuga comfort zone yake kana no safe zone yake ni thukuru ndio kana ni uri waria na arimu ukona no ria ciana cikoragwo ikagocoka nyumba tondu bado ni jika counseling thukuru kuri mwana oko thaa 10 kana 5 kana 6 ni yakinya kambiriria kurira tondu ni areciria atiriri ndiracoka ku kwinuka ku ndirainũka ku okay mwana ucio ndari cua kana ni ekuria environment yo aciari ni marahurana kwina njohi hau cirendio koguo thukuru niyo safe space yake
kore na kesi ndathiraga nayo mwana ucio ndarenda kuinuka biũ aregeire thukuru ginya ageterwo social worker nake tukiuga tuthie kwao. Francis ni uri warira thukuru mwana uyu arathie kilomita ta 2 kuma kwao. Na nikio ndiroga atiriri at times environment ya mundu no imu affect. Ona Francis leke ngwiri ona andu acio matikoragwo makemenya mundu ni murwaru. We mundu wanja ni worona atiriri mundu uyu ni murwaru. Kore mwana ari sotikometa bipolar ari na depression, clinical depression njuru. Ona wageria kumwira kindu gakwira we niwe wamuria ora behave na certain way niki. And the sad thing ni mundu uyu kana mwana uyu ukoraga akibehave ta mundu munene. Ndirauga gukorwo na hakiri cimachuite ni njuru no wona kamwiri ka mundu uyu no ri araria ginya shugo iria aratamuka ni environment irachangia. Ndio kana ni uranyita ginya uri araria ginya maundu maria areka ginya ndio kana kuri kindu twitaga cultural shock. Wo uria umenyerete ciana cia miaka 5 kana 7 kana 10 gukorwo wathi we interact na mundu uyu ginya kaboka maka na ti kwenda kwao ni environment na ndarona niki kiuru. Okay. Ona wamwira ni murwaru arakwira we niwe muguruki. Werone sawa. Sawa arakwira we mbona uko kama mimi. Oroka kujira 1 2 3 niki we akiri we muguruki. Ni kuri kindu twitaga stigma kana stigmatization ohoro wigi stigma thini wa society no ikorwo igicangira mundu nake mathina ma meciria. Okay, ndirarega ndina thina, ndirarega ndi maskini. No society uri ragua no ikorwo igitumwo na thina wa meciria ugatuika ati ni kuongerereka kurongereka makiria. Ni tondu kindu kia mbere stigma yuraga kindu tureta self esteem. Mundu uyu nangikuwe na thina at the end of the day ni mundu na nikio twiraga ati kana nyendete kwira atiriri treat everybody with respect. Wewe ekorire family-ini iyo tiko haka Ngai wa hakire Ngai ni gwikora wekorire. Nikio ndirera mundu othe atiriri treat everybody with respect. Woraga self esteem ya mundu uyu riu ni wamuraga fiu. Na nikio njiraga andu atiriri ona woka wira-ini kana kuria o handu hothe urathie ta treat mundu uyu ta mundu, because at the end of the day gugukorwo na mundu wina mbeca nyingi gugukira, gugukorwo mundu ungi wina in a better position gugukira. Na toka haria hani cha versus nature whether ishi wahota kuona ni ta Francis day comfortable no rutwe yo comfort zone twaro handu hangi hari ureyonaga we mundu uge guku ni kudoka. Nikio tugaga what goes around comes back around. No igira mundu atirire if you're in a position to help teithia mundu uyu. Thaishi when it comes to mental health kwena thifitari cia level 2 up to I think 5 ciothe ciena counselor. We wona guteithia tiete no muhaka Francis uhe mundu guo besha ki we wona mundu uyu kweri ni arenda kwaririo ni mundu itamutware facility iyo wi hakuhi nawe. Ciekuo thaici ni cithondeketwo ni thirikari and let's give credit haria yagirirwo kuheanwo. Thibitari ciekuo ino ithaingi mundu ni uthiaga thibitari oko ni uroya data kana ni wagitirwo kesi ukoria mandagitari macio so far muhandulite ki mundu agakwira andu agoku matagiukaga no ndreciria matithiaga tondu wa kwaga kumenya. But they should kwira mwiroreri atiriri thibitari iria i hakuhi nawe hau uguo ndigiaga counselor and sometimes it's free. Okay. Na Yvonne hena kaundu gakoretwo kariho gatrend gakoretwo kariho ati andu aria meno kia muno no huthiri wa dawa cia kulevya unyui wa njohi makambo ni gwetagwo kuria Kirinyaga tucoi tutu twa guthukangia uguo na kwaga guthera. You see maundu mothe ndi marari relate atia no horo wigi meciria ati agikorwo winyu kwina umaskini pio bas ruona njohi dawa cia kulevya ni radio kuguo na handu ti atheru.
Haya riu ni wajokia haria he psycho spirituality. Tukiambĩrĩria nĩ ngwĩrire o mũndũ nĩ arĩ roho mũbuataga. Yes. Either spiritually or environment wise. Na nikio tha ingĩ ũiguaga andũ makĩjofu makiuga atĩrĩrĩ, he ng'ania nĩ akoragwo atigĩtie matherũka andũ a gatũra kana. Ndio kana nĩ ũraigua ũguo. Kore mũndũ utoptopic anjĩrire kana tũrarĩ handũ arauga arahikania Nyĩrĩ. Kuri ũrĩa arenjoirwo o gatũra niko menyekanĩte na kĩndũ. Andũ atari ndui. Na nikio tugaga atĩrĩrĩ Nairobi ni shamba la mawe. Koguo o handũ nĩ hoekaine. Ikorwo ni Nairobi ni Naikuru niko. Na ndiye gũthiaga atĩa. Mũndũ ũngĩaga kwĩruta hau. Yeah. Nikio ngũkwĩraga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩtagwo quantum leap. Ngai no akũiguĩre tha wĩke maũndũ 1 2 3. Oko ni spirituality kuri andũ arĩa dinoga Christianity ndoga spirituality. Kuri in counseling kuri handũ hakinyaga ũkona mũndũ atĩrĩrĩ Francis mũndũ ũyũ nĩ oka nĩ agũrũka. Ko nĩ magũrũka no ngeria kũmũhe ndawa, no ngeria kũmũhe counseling, no ngeria kũmũhe therapy, no ngeria kũmũtwara rehab. Last option. Oko mũndũ nĩ abundithirio wega in psychology kuri kĩndũ twĩtaga cultural spirituality, cultural shock nĩ ũkaga hau. Wataria kuri kĩndũ twĩtaga DSM-5 ũkageria gĩkĩ gĩkarema ũgathiĩ solution B kĩuma hau ũkarema tuga wĩke mũndũ counseling reme ũmũhe ndawa reme ũmũtware rehab reme ũmũcenjie environment yo tureta nature versus nurture. Tondu no one atĩrĩrĩ mwana wakwa nĩ arakĩnyua bangi mũno ireke tũkĩmũrute haha na tũcenjie arata na tũcenjie thimũ ituĩke 1 2 3 ireme. Thaingĩ oko ndagĩtarĩ nĩoĩ nĩkĩ areka. Akwĩraga coka mũciĩ kana thiĩ ũcarie Ngai. Okay. Wageria maũndũ 1 2 3 4 wahũthĩra DSM-5 nĩ arema. We wageria you know thaingĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ kũringana na knowledge ĩrĩa Ngai amũhete we try and do our best. No thaingĩ nĩ wĩraga Ngai atĩrĩrĩ rĩu haha niĩ nĩ ndoya moko. Na an example reke hũthĩre cases nyingĩ cia mental health. Ona ũngĩthiĩ Mathare na no nyende wĩte ndagĩtarĩ ũmwe wa Mathare ũkĩ ũmũrie kĩrĩa ngũkwĩra thaa ici. Case nyingĩ cia andũ arĩa makoragwo magũrũkĩte 70 or 50% wacaria maũndũ mothe nĩ tũcoke tradition-inĩ hanini. Weka case study yothe diagnosis yothe yarema wĩiguaga ndagĩtarĩ oko rĩu oko nĩ woya moko na igũrũ kauga Francis haha niĩ na Ngai wakwa na gĩthomo nĩ twaremwo. Niĩ na ũhoti ũrĩa ndageria gwĩka wĩiguaga mũndũ neno ndabundithirio nĩ ndagĩtarĩ mũkũrũ mũno anjĩrire kana you know when you go for internships kana kĩ ndaiguirio ria mũndũ hĩndĩ ĩmwe mũrĩ Agĩkũyũ nĩ mũrendirie mũgũnda niĩ mũrakĩndehera tũcire kĩ either mũcarie kanitha kana mũcoke mũciĩ. And as we started nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ kuri kĩndũ ka subtopic twĩtaga history of madness nĩ kuri genetics na nĩ kuri kĩndũ bado ũngĩrikĩra mũno kuri kĩndũ twĩtaga psychophysics na psychodynamics. Hau nĩho tũkuga atĩrĩrĩ mĩgambo. Na nikio ndĩrauga when it comes to psychology at times you cannot ignore psycho spirituality. Thaingĩ if worse comes to worse thaingĩ you cannot ignore that. Tondu angĩkorwo Francis nĩ wendia mũgũnda na nĩ warĩ na mũgambo. Another example ũcio ndũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ arigite
aikoro mukuru kana muthe nigite mugundo uyu mutika wendie no ngikenda kwendia wenderie your brother nigo na guku gwakwa mutikana tware ni igoti ni gucira ni undu wa migunda nigo and then mwathi mugaru so and then mwage na thina wa meciria koguo ucio thina ndungirigitwo ni ndagitari you go back to now the elders. Yes, na niketha inge I think personally for me na miaka yakwa menini I think I have seen it all. Kore kesi orehagirwo nginyoka igwa kurira trust you me when it comes to culture na spirituality neno turoga poverty kore kesi orehagirwo ukeita kamucemanio. Okay. You know, in my line of work, most of the time, I handle natural disasters. Kore kesi orehagirwo ukamboke eta kamucemanio. Kamuirothie kwareria mundu ucio kamboke eta kamucemanio. Koguo nigo thaingĩnjĩraga mundu, please have that diverse mind. Thaingĩka consultation. Na nikaturoga atĩrĩ, when it comes to poverty, at times, tageria gwĩka ka research. Na nikio ndoga atirere most of the time ona mundu ti kwende endaga. An example niguo most of it yumaga na culture. Reke hea ni example na ahindi niguo you come to pana kiria ndirakwira. Ahindi if you study their culture maita maingi wathoma undu wa ahindi. Muiretu ni orutaga mahari dawari no orashagia muiretu no orashagia in that kurashia no naturariria poverty andu atongu mahikagia atongu ni kuri kindu twitaga social classes. Umuthi topic ya umuthi ni poverty no ndakuhe example na culture ya hindi muiretu no orutaga dawari thaingi. No, I don't think they marry cousins to cousins. No, na social class. Na gikuyu twitaga mugiro. Oko we umete haha ndwagirirwo kuhikia mundu wi haha. Ni mugiro. Ni mugiro. We uhikie tu mundu wa kirathi social class yaku, uhikia tu kirathi giaku. Koguo tondu umuthi turariria poverty. Okay. We ni ukauma hau uri. Ni hekurituha. Tigane tha ici andu maromia mutwe Gen Z na Gen Alpha makauga nie ndirenda uria na mageka kindu metaga elopin na makauga culture mugiro baadaye riki Yvonne ni tungiuria thirikari ifati gwika atia thirikari county ifati gwika atia na maundu mangi matiganite no tondu wa mathaa maitu riki ungira atia mundu araigwa ari overwhelmed araigwa ni arituheirwo muno kwaga mbeca waga mbeca watwira ni ukugia na thina wa meciria nona na do kana the same thing applies to ladies ati mutumia okorwo wi muhiku kana okorwo nduhikite kana okorwo nduri na family kana okorwo na twana ati we wagia na thina okorwo nduri na mbeca mutumia ni ukugia na thina wa meciria na no ringi matwikaga affected muno ni mathina ma meciria ni ndu wa poverty ni atumia kana arume. Maya ni maoni makwa ni ndirona ni athuri. Okay. And the reason being namenya atumia ni twi kwiyaria nie ni ngothie kora monjere mundu wakwa saluni by the way 1 2 3 athuri maita maingi ni makiraga koguo agakuona kiundu kiu haya before ngwirite anja ya kiria giaku kiuria giaku ni ndirenda kwariria yuthi kana mundu othe urathikiriria tio muhaka mundu andikwo niguo uge ati riu ni ndaga wira kana riu ni ndirathie wira. In the aspect ati thaici kwena technology mundu no eke kindu nguhutereria tu mundu athie ke research tondu wa mathaa ni kuri drop shipping in terms of no wendie kindu ono utari ukamenya target group yaku ni iriku ukathie oko ni Francis wena duka ngokanga kwira kindu mirebisha ya ndrenda an example reke hea netha ukahingura social media ugacipost mundu agwetio kagira ni kuri kindu tureta social media marketing oka market maundu maku
nĩ kũrĩ social media managers atĩ weta Francis tondu wĩna brand yaku thaa ciothe ndũngĩkorwo wĩ thimũ-inĩ nĩ ũrenda gũthiĩ gwĩka networking ndũngĩkorwo atĩ thaa ciothe wĩ thimũ-inĩ nĩ gũkanyakanya nĩ unajibu inbox yako ũgacaria mũndũ akakũmanĩnjĩra andũ no meke research na farming okay koguo those are the main andũ nĩ matige kuga gũtirĩ wĩra na icio na nĩ ndĩrona ma Gen Z nĩ marahũthĩra social media kũrun errands atĩ we Francis ũmũthĩ ũkwendaga gũthiĩ Gĩthũrai budget yako yuma mbeca cigana matunda ndũkĩheana ũnyongerere ngiri no ni trust nĩ ngũkũrehera indo icio wethiĩ wĩra. Wow. So we can eliminate poverty twanyitana. Na thaa ici ndenda kwĩra youth nĩ tũtige kũhenio, and I'll say this with fear of no contradiction, atĩ nĩ politician atĩ ng'ania witũ Ngai ng'ania wanyu ndagakũrehera mũtu kwanyu. Ucio kwanza nĩ ũgũkorwo wĩna stress agĩkũhe stress na reke Yvonne mũndũ ngĩenda gũkorwo akĩaria no hena rĩngĩ atumia kana thukuru kana no mende kana ona ningĩ andũ me chama-inĩ no mende we ũmarĩrie nĩguo ũmarĩrie magwĩte we warie nao ndiũ mangĩkũnyite na njĩra hana atĩ na rĩngĩ mũndũ ũngĩigua piũ ni ndĩrabatara ũteithio tondũ ni mathirĩ si nitakiundu kia nao gi nitakũgũrũka kana nitaki yani kiundu nitagwitwanga nita umaskini yani ate mutingi save mbeca you see mutingere na mugambo omwe inyuothe kuna ka level fulani munafika utiri mundu gacoboka bate na iguru nyodo umaskini rĩngĩ na mbere ko magĩkũnyite na ũtukĩrĩkia kĩbũgũ 7 9 kĩbũgũ 6 8 1 6 7 kejokere na gĩthũngũ 0799068167 kana no majarie app-inĩ Play Store kana App Store app etagwo Bion8 BYON alafu namba 8 Dr. Wangari Mutuko no namba nĩyo raithi Wow, asante nĩ twakena no tũgũgwĩta rĩngĩ tondũ umasikini na thĩna wa meciria no nginya tũtuĩkĩte twahũrana nacio kaimana nĩguo. Haya, asante etagwo Yvonne ndagĩtarĩ tũkĩarĩrĩria mũndũ matiganĩte megie ũkĩa na mathĩna ma meciria na nĩtũrĩwe package yothe we rĩu wĩyo nĩ wamenyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na Yvonne akũragĩtwĩra atĩ tũtige kuga gũtirĩ mawĩra no twethe kaũndũ kangĩ tũngĩka na nĩkĩo thĩinĩ wa igĩkĩrĩka rĩrĩ rĩngĩ Joyce Wanjiku wa Mwangi megũkorwo marĩ na mũrĩmi wa ngũrwe nĩ ũndũ wakuo wĩ harĩa mũciĩ tũkĩgerio narĩ gũkĩrĩma ngũrwe kidogo ũguo nĩguo tũkĩone ũkĩa kana no gĩthiĩ na mbere na gĩkorwo ũgĩthirĩte ndũkae gũthiĩ kũraya tũracokereria na mũrĩmi wa ngũrwe o ndũmwe na Joyce Wanjiku wa Mwangi niĩ njĩtagwo Wairũra.